Nĩ ceceni ya Inoro TV. Tũcokerie ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ o ta mũtugo mũthenya kuma mũthenya wa Jumatatũ nginya mũthenya wa Jumaa. Wona cihanda thaa 10 nĩ tũkũmenyithagia na njĩra nguhĩ mohoro marĩa marathiĩ na mbere na kwĩyumĩria, tũgakũrehera na njĩra ndikĩru wona cihanda thaa 1 na thaa 3. Njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Maya nĩmo matemo ma ithaa rĩrĩ. Ambunge kuma gĩtarũ kĩa Mount Kenya arĩa megiritanagia na kĩama kĩa DCP nĩ makũmithĩtie njũragano iria ireyumĩririe mũthenya wa ira hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Sabasaba hamwe na ũthũkangia wa indo icigo-inĩ itiganĩte thĩinĩ wa bũrũri. Ambunge ao maugĩte thirikari nĩyo ĩracokanĩrĩria ikundi cia nyanake iria irananga biacara ciene na kũrehe wagagu matũũra-inĩ na itanya rĩa gwĩkĩra guoya aikari a gĩcigo kĩa Mount Kenya arĩa mataranyita ũtongoria wa President William Ruto mbaru. Na marĩa maronekire matirarĩ ta maandamano, kũrarĩ ta kũrekererio kwa goons ciethetwo na igatwarwo kũndũ ngũrani ngũrani thĩinĩ wa Mount Kenya region nĩgetha ikorwo igĩkiria na kwendia guoya kũrĩ andũ othe a Mount Kenya region, na gũkoneka ta ĩrarĩ gwĩka economic sabotage ya andũ a Mount Kenya, tondũ nĩ kũronekire goons ciambĩrĩirie gũtwarwo mũthenya wa iyo ũtukũ na igĩkorwo igĩthiũrũrũkio thĩinĩ wa matũra ngũrani ngũrani ũtukũ hwaĩ-inĩ biũ, na maratwaragwo kũndũ kũrĩa mataramenyeka. Akorwo nĩ andũ arĩa matwarwo kũrĩa Nyĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ũramenyaga gĩkundi kĩu gĩatwarwo kũu. Arĩa matwarirwo kũrĩa Mũrang'a matiramenyagwo nĩ andũ a kũu Mũrang'a, ona arĩa maratwarirwo Mũrang'a Mwea matiramenyekaga. No othe rĩrĩa maratwarirwo kũu nĩgetha mathiĩ mageke waganu, borithi irahinga barabara nĩgetha andũ aya angĩ a kawaida matikahote gũthiĩ. Kũrakorwo andũ arĩa marĩ barabara peke yake no goons icio. Waganu ũrĩa ũronekire ira mĩrũrũngano-inĩ, mĩrũrũngano tũramenyaga nĩ ciana citũ cirauga nĩ ikwenda bũrũri wathwo wega. Tũronire waganu mũbange nĩ thirikari to ta gwitũ Naivasha kwarehirwo mĩkora na bathi ya NYS ĩkerekio handũ hetagwo Karagita. Maratindire kũu makĩrimũtha. Nĩ kũracinirwo police post ya handũ hetagwo Kanjũ. Nĩ mararathire mwanake arakua, harĩ angĩ marĩ in critical condition tondũ ona ũmwe arathĩtwo mara make marĩ nja. No nĩ tũrona kũrĩa deputy president ũrĩa ma-impeachire marona arĩ na support, marenda gũtwara mbara kũu nĩgetha mauge nĩ ithuĩ tũrarũithia. Unfortunately no gũkĩrĩ mũmbunge ũcio ũronirwo kũu Sagana akĩbanga andũ arĩa makarũa Nyĩrĩ Karatina, na argument ĩrarĩ marĩhi marĩa makarĩhwo. That was the argument. Makauga makwenda mbeca nyingĩ. These things nĩ tũmoĩ na nĩ tũmenyaga. Ĩyo nĩ mĩkora ĩrathũkagia indo ira na ĩrarehetwo nĩ thirikari, na tũrauga ũguo tondũ korwo ti thirikari ta rĩu harĩa Kabati supermarket ya county ĩrabunjirwo na thigari gũtirĩ ũndũ marekire, na kwoguo thigari nĩ moĩ nĩa, na anake acio mareka ũguo matiũĩkaine, na thigari iramerekagĩrĩria meke maũndũ macio ma gũthũkia indo ciene matekũmoria. Na kwoguo twĩre thirikari ithuĩ tũtigwĩtĩkĩra kũgayanio ũguo mũreciria, kana twĩtĩkĩre andũ aitũ mahenio atĩ nĩ andũ ao marathũkia indo ciao. Na tũroria thirikari ĩtige gũtũragĩra ciana citũ, tondũ maũndũ marĩa andũ aya maranegena makiugaga nĩ maũndũ marĩa aciari ao matangĩhota kumĩra bara kuga. No bũrũri ũyũ ti atĩ nĩ kĩrĩma kĩreganĩte na maũndũ marĩa mekuo, nĩ bũrũri mũgima, na mageria gũtarget Mount Kenya atĩ monanie ũndũ ũyũ wĩ Mount Kenya. Gũtirĩ mũkenya ũtarona na gũtirĩ mũndũ mũkĩgu ũtarona ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Na thirikari No nginya ĩtĩkĩre gũthikĩrĩria andũ, tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ twathurire thirikari ĩno, na ithuĩ twathagwo nĩ thirikari ĩno, na matingĩtwathana gĩthũri mategũtũthikĩrĩria. Kũngĩ nakuo maabitha a rũhonge rwa DCI kũrĩa mwena wa Naivasha nĩ manjĩrĩirie kuoya riboti cia ũthũkangia wa indo na nginya nduka cia wonjoria ũrĩa ũrahanĩkire mũthenya wa ira taũni-inĩ ya Naivasha kũrĩa kaunti-inĩ ya Nakuru. Maabitha aya manjĩrĩirie na ũthuthuria wa DNA kũrĩ thakame ĩrĩa ĩraitĩkangire matuka-inĩ marĩa marahutirio, kwa mũhiano nduka ya Smart Homes ĩrĩa ĩrahobanĩirio na indo itiganĩte iraiywo thĩinĩ wa nduka ĩyo. Gatagatĩ ka indo iria ithũkangĩtio nĩ ceceni ya borithi ya viwandani, mĩkawa na nginya matuka ma kwendia thimũ. Mwandĩki wa mohoro ũgwĩtwo Ann Ngige wa Nyamũ nĩ atũharĩirie mbica cia ũrĩa maũndũ marahanaga. Tũgũtware kaunti-inĩ ya Kajiado. Ngwatanĩro ya atungati a arwaru nĩ ĩkũmithĩtie arũrũngani arĩa marahobanĩirie thibitarĩ ya Gĩtengera na kwagagia atungati a arwaru hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Sabasaba. Atungati aya a arwaru nĩ morĩtie arũrũngani kwaga kwagagia mĩhang'o ya mathibitarĩ gũkũ bũrũri-inĩ, makiuga arigitani gũtirĩ mwena maranyita mbaru kana kũregana naguo tiga gũtungatĩra arĩa magurarĩtio na gũkorwo makĩendekithia thirikari ĩkorwo ĩgĩkinyũkĩria ikinya arĩa marathararia mĩhang'o ta ĩno ya ũrigitani. That happened yesterday in Kitengela Level 4 Hospital, where goons and demonstrators attacked healthcare workers who were saving lives. Imagine in a theater where a woman who was being operated on a cesarean section, these guys entered the theater and harassed even healthcare workers. We have stooped too low as a country, and we cannot sit to wait for another attack like they did yesterday. As Kenya Progressive Nurses Association, we want to stand firm on our feet and condemn this and say it was misplaced, it was disrespectful, it went out of the rights of humanity for us to attack a hospital. Rũgamĩrĩra ekũĩrwo igoti-inĩ rĩa Ruiru na nginya Thika thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu nĩ marutĩte mũkana wa kũgomera wĩra wao angĩkorwo maabitha a borithi arĩa marathũkirie mĩcinga igoti-inĩ rĩa Ruiru kiumia kĩhĩtũku matigũkinyũkĩrio makinya. Maabitha a borithi marathũkirie mũcinga rĩera-inĩ hĩndĩ ĩrĩa makorirwo makĩnyita mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ kĩama-inĩ kĩa DCP Peter Kinyanjui igoti-inĩ rĩa Ruiru ndagĩka nini tu thutha wake kũrekererio nĩ igoti. Moses Ngige nĩaratarĩria. Matongoretio nĩ Mwaura wa Mũroki, arũgamĩrĩri a kĩama kĩa mawakiri arĩa matungataga magoti-inĩ ma Ruiru na Thika maugĩte angĩkorwo abitha a borithi arĩa marathũkirie mĩcinga igoti-inĩ rĩa Ruiru kiumia kĩhĩtũku hĩndĩ ya gũikia ngono mwĩkũĩrwo wakoretwo auma igoti-inĩ matigũtacũkĩrio makinya ma kĩwatho, mawakiri maya kũiga mĩro yao thĩ na kũhotomia motungata ma igoti. Koretwo na guidelines cirutĩtwo kuma igoti-inĩ kũgirĩrĩria mĩcinga kũingĩra court premises nĩ ũndũ ũrĩa kwanekĩka before. Koguo nĩ tũrauga na gĩtĩo mũno Inspector General oerere hatua nĩgetha address ũndũ ũyũ, na aga gwĩka ũguo we are ready ta mawakiri a gũkũ Thika chapter kũmera matige kũruta wĩra na mambe metheme kuma magoti-inĩ maitũ nginya rĩrĩa address ũndũ ũcio ũkũ address substantively. Na angĩkorwo tũtikũhota kũmenya nĩa within that time, then nĩ tũkũria mawakiri arĩa me thĩ wa Thika chapter matikarute wĩra nginya rĩrĩa tũkũhota kũmenya nĩ mabithaa aya arĩkũ. Peter Kinyanjui mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ kĩama-inĩ kĩa DCP aikirio ngono nĩ maabithaa a kũhũrana na itoi. Wakiri Kuria wa Mwangi akiuga borithi nĩ makorirwo magĩkĩra mĩhaka. Ũrĩa mamũnyitire nginya makaratha igũrũ makaendeja andũ arĩa marathiĩ igoti-inĩ karĩ kaũndũ ka gĩcoroko mũno. So ithuĩ tũrauga tũrĩ haha kuga kaũndũ kamwe, mũgerie rĩngĩ And this is not a threat. Oho mawakiri aya magĩkũmithia thirikari kumana na ciĩko cia andũ kũnyitwo mĩgwate nĩ andũ matoĩkaine, makĩenda maabitha a borithi kwĩranĩra ũgitĩri kũrĩ akenya othe handũ hothe. Nĩ tũreganĩte nginya na police abductions na tũkaregana na the use of violence kana ũhũthĩri wa mĩcinga within the court premises. Andũ arĩa mokaga igoti-inĩ matiũkaga mena matharaita kana mokĩte megĩciria gwĩka ũru igoti-inĩ, koguo nĩ mekwenda maheo gĩtĩo kĩrĩa kĩagĩrĩru. Nĩ tũraririkana it is less than a year ago rĩrĩa mũborithi arathire magistrate wetagwo Monica Kivuti. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV Thika, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Nake mũcirithania mũnene Martha Karambu Koome nĩ orĩtie Akenya makorwo makĩgacĩrithia thayũ rĩrĩa marakinyanĩria kĩhoto kĩao gĩa kũrũrũngana na oho metheme na ciĩko cia ũthũkangia na wanangi wa indo cia mũingĩ, obici cia thirikari o hamwe na obici cia rũhonge rwa ũcirithania kwa mũhiano magoti. Koome oho nĩ orĩtie maabitha a borithi metheme gũkorwo makĩhũthĩra hinya mũkĩru rĩrĩa marang'ethanĩra na arũrũngani na maririkane gũtĩĩa kĩhoto kĩa ũmũndũ nĩguo gũthemana na ciĩko cia nguraro na nginya ikuũ. Our country and our democratic fabric have come under strain through waves of public protests. These moments have reminded us of the delicate balance that must be maintained between constitutional rights to peaceful assembly and protests and the imperative of people-centered professional policing. On one hand, members of the public must exercise their right to protest peacefully without carrying arms and without engaging in acts of destruction, looting, or vandalism of public infrastructure, such as government buildings, court infrastructure, and even private businesses. It's very painful for even a citizen to lose their property, which they have worked hard to put together. On the other hand, the police must respond with restraint, proportionality, and strict adherence to human rights standards, avoiding actions that could cause unnecessary harm or loss of life. It is also incumbent upon the police to distinguish between peaceful demonstrators and criminal elements, those who infiltrate protests to incite violence and root, and to apprehend and process such individuals through our justice system. Rĩera rĩa wagagu nĩ rĩgũmĩire taũni ya Embu kũrũmĩrĩra gũikio ngono nĩ maabitha a borithi kwa mũmbunge wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Manyata Gĩtonga Mũkũnji. Kũrokire nditimũrano ya maabitha a borithi na gĩkundi kĩa aikari arĩa mekũrũrũnganaga gũkũmithia gĩko gĩkĩ, na rĩu taũni ĩno ĩrĩ rungu rwa ũgitĩri mũnene wa maabitha a borithi na nginya biacara iria ikũhingũrĩtwo nĩ icokire kũhingwo. Gĩtonga Mũkũnji aikĩtio ngono ũtukũ wa gũkĩa mũthenya wa ũmũthĩ, gĩko kĩrĩa gĩkũmithĩtio na njĩra nene nĩ arũmĩrĩri ake kuma kũrĩa Manyata kaũntĩ-inĩ ya Embu. Nĩ kĩava kĩnene ũmũthĩ kuona mheshimiwa Mũkũnji no avota kũnyitwo nĩ borithi. Tũtise kĩrĩa gĩatũma Mũkũnji avote kũnyitwo. Tũraigua rumors makiuga nĩ acitakuwa na mavĩtia ma kuweza kufund violence. Mheshimiwa Mũkũnji ti mũndũ wa kufund violence yothe twise, nĩtũmwĩte ta mũndũ ũmwe akoragwo a very calm leader. Nĩ mheshimiwa mwega mũno. Ithaa rĩrĩ mheshimiwa Mũkũnji avotire gũtwara police station ya Kibii, na kuma vau ana borithi matise kũrĩa athiĩte atwarirwe. Acio nĩ borithi ya DCI. Tutise mamũtwarire aiko thimũ yake mteja mũka wake ndaice kũrĩa Mũkũnji arĩ. Tũravoya thirikari twanginya andũ othe makwende, arĩa matirakwenda twanginya ũmanyite, twothe tũtinge kwenda wendo wanathira na wathira, na ndũgathiĩ kũforce mũndũ akwende. Ũrĩa nenda kwĩra thirikari nĩ atĩ kavindarĩ gaka nĩ makorete makĩagagia andũ arĩa mararia ma na andũ arĩa matarasupport thirikari. Varia votu ici Maundu maria mothe Mukunji akorete akiaria ti maundu make, ni maundu ma mwananchi maria mo tukorete tukimutuma athiarie. Hata mkisikia Mukunji anasema apitisi hii, ni sisi tunamtuma, si ni kweli? Na sisi tunasema hivi, sisi tutasimama na mjumbe wetu Kitonga Mukunji, sababu na yeye anasimama na sisi. Liwe liwaro, liwe liwaro. Mimi simu ambazo nimepokea mpaka sasa hivi, watu wananiambia, mpaka wazazi na watu wote wananiambia, msilale, msifunge hata na macho mpaka Kitonga Mukunji aweze kuachiliwa. Na sisi tuambie serikali, msifanye ati kushika Kitonga Mukunji ati ndio mtakuja kuintimidate sisi. Hapana. Sasa sisi ndio tutapata nguvu zaidi, na ndio mnafanya hata sisi tukaweza kushikana kwa sababu ya shida masida hizi mnatupitishia sisi. Na muthia, matereba aria mathiaga thabarĩ ndaya nĩ mahetwo mũkana nĩ rũhonge rwa barabara na nĩruo KENHA, na gũkorwo makĩrwo matigakorwo magĩkua mĩrigo mĩingĩ gũkĩra gĩthimi kĩrĩa kĩagĩrĩire ĩrĩ ta njĩra ya kũgitĩra barabara. Oho nĩ morĩtio makorwo makĩrũmĩrĩra watho wa barabara ũrĩa kũbatiĩ nĩguo kũrigĩrĩria mĩtino na nginya kũmenyerera barabara citũ. Monica Njoki wa Njeri nĩ aratarĩria. Ruhonge rwa barabara nene KENHA nĩ rũririkanĩtie matereba, maabitha a magoti hamwe na maabitha a thitango cia mũingĩ ciĩgiĩ watho wa barabara na bata wa gũthingata ũritũ wa ngari nĩguo kũmenyerera barabara na kũnyihia ngero na mĩtino ya barabara. Many of these offenders actually go scot-free for reason that not enough evidence is brought. So the judiciary may appear to be, I would say, less, I mean, less serious in enforcement, but the problem that comes up is lack of evidence. A number of us, not necessarily judicial officers, but even the ODPP, they have confessed that there are some laws that they did not, or they were not aware of. Akiaria thutha wa kuruta mukano uyu, abitha wa ruhonge rwa urugamiriri wa barabara bururi-ini Michael Ngala niamuritie guthingata mitaratara ya KENHA na kuera ikinya ndereba o wothe urathie mugaro na watho. And we have also through the training appealed to the courts to apply deterrent sentences, because overloading is punishable by payment of overload fines as scheduled. So we are urging them to follow the schedule which is indicated in the act. Maabitha a magoti nao maugite thina wao munene hari gutuithania macira ma barabara ni kwaga wira muiganu na ahuthiri a barabara kwaga kumenya mawatho ngurani ma barabara guku makienda mathomithio mathomo maya makiria. Our work involves a lot of issues, logistics. It requires this kind of support, and by training the people who are involved, the stakeholders who are involved in this, they make our work easier. It's my prayer and appeal that the judiciary and the ODPP, in the spirit of collective responsibility, let's coordinate, because we all have a mandate, and the history is there. The same history will be used to charge us one time. Ngiribotera Inoro TV, retwa riakwa ni Monica Njoki wa Njeri. Thank you Monica na riboti ĩyo, na riboti ĩyo nĩyo tũgũkorwo tũgĩkinya nayo mũthia mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma matemo mangĩ nĩ thaa 1 na thaa 3. Njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki, gĩa na mĩaraho mĩega.